Intend to share with you. Magerio ma komiconi ya ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ma kũhorohia ndũgamano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ kaunti-inĩ cia Turkana na West Pokot na nganja nini nĩ magĩte gũciara matunda o mothe. Ũũ nĩ thutha wa atongoria aingĩ kuma kaunti-inĩ ya West Pokot kwagĩra kĩene gĩathĩ kĩa NCIC, ona thutha wa arunao kuma kaunti-inĩ ya Turkana gũtĩa gĩathĩ na gũtemania mateta mao. Kwa mĩaka mĩingĩ ngucanio gatagatĩ ga kaunti ici igĩrĩ ĩracũngagĩrĩrio nĩ ũici wa ng'ombe na ũcogeri wa kĩũteti. Ona gũtuĩka rĩu gĩtũmi kĩnene kĩa ndũgamano ĩno nĩ kware cia thahabu na iria irĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ici igĩrĩ, na gũtirĩ mwena ũrenda gũtunyũkithio mũnyaka ũyũ. Presence of gold and other natural resources along the borders of the two communities, and especially in Kaunik and Lami Nyeusi, as a driver and a trigger of conflict. Kũringana na NCIC, cia mĩheehũ irauga mwonjoria mũnene na ũrĩa ũratongoria wenji wa thahabu ĩno ena ũgitĩri wa atongoria atũgĩru thirikari-inĩ. Seems to be strong forces behind the mining to the extent that they said there is an investor or investors who are being protected by the government. NCIC yendekithĩtie IEBC ĩthũrime werũ mĩhaka ya kaunti ici nĩguo kĩhoto kĩoneke na watho no ti njũgũma. Na oho thirikari yanjia mũngũrũrio nyũmba kwa nyũmba wa gwethana na mĩcinga na matharaita mangĩ marĩa marĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ wa watho. On the Kenyans who have handed to who have heeded the call for surrender of firearms, especially in Elgeyo Marakwet, and we would like the rest to also follow suit. Ateti a kaunti ici oho nĩ morotetwo na njĩra nene nĩ gũcogera mbara ĩno nĩguo megune kĩũteti na oroho kwaramia ũtonga wao. Wa kũhehenja ngoro mwĩrĩ na meciria nĩ atĩ aikari no gũkua marakua angĩ magĩteaga indo ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.